na nitoa kushokeria gado, nitodo awedo na adashia kumuda makimuega. Thegio nitodo wako togomidani yage ikarogeke, nitodo we nagitomikia mioyo itu. Thegio nego kuwa na korioka kwa kumuda makimuega. Goroshito nesiri leiri ya korioka nerio hamwe nawe. Na nekioto yage ikarogeke roshine wa umudi. Karani ya naive mahinda manato kwa ikarage ikarogeke gai. Adima goroshito muadani, tokia bereria, otuke kia bereria kiega. Yetagati ona kire kiro. Anuwega ine wa murugo, Jesu Kristo toa hoya ona toa shokia gado. Amen. Amen. Now atumia ashio, magetigera mono. Make inamerera, make hida, modhi umao. Now ashio make moria atere. Neke kira atuma mosharie modoe muoyo katakate ineka area akuo. Dare haha neari okete. Taririkanai oria amu erirarerea are gariri ati. Praise and worship. Amen, amen. Tupigia bwana makofi. Tupigia bwana makofi mazuri. Tukeurileje tutuega. Urelaje soroherwega. Urelaje soroherwega. Yeah.
Mwera wadha wa Jesu wale kia kodhira. Hallelujah. So wari kia godira atwa le rovira atwa mwabidi emoteine ya fero agarogo vahadu ya yaitora emodara maine arereire gaya kiuga elohi eloi ramasaba kizani uigai wakwa odira neile leke elohi eloi ramasaba kizani uigai wakwa odira neile leke. Atuareiro vida, tu amor vive moteine. Hemos nada vaina de negras ayuda. Kofi mazuri, tupatia ndere. Nimejera makiuma garago dieko mwamba. Mageze maniana simoni mugurene. Mange mogu ilia mudara mara hinya. Oyo neje somo tamaki wa Yahudi na tokita ne wa hongo kia Yahudi aiki na ratuto kanya Yahudi na Yunani na ratuto kanya Yahudi na Yunani eroi eroi na masaba kidani uigai wa kwa odiga neye neke eroi eroi na masaba kidani uigai wa kwa Wamani amenya wera ne wari mudiru akianere na kiuga reu niene nyote mage moku niamikia iduru mono koro niwe wari hoga moku dieke koro niwe wari hoga moku dieke eroi eroi ramasaba kidani uigai wa kwa odiga neye neke eroi eroi ramasaba kidani uigai wa kwa odiga neye neke thutha ucio gukigia na nduma yari nene nakio gitema kia hekaru gikiathuka nake jesu akianirira na ngayo akiuga baba iyukia roho wakwa moko-ini maku baba iyukia roho wakwa moko-ini maku eroi eroi ramasaba kidani uigai wakwa utiganiire riki eroi eroi ramasaba kidani uigai wakwa utiganiire riki makofi kwa yesu nimenyete thi no ti mugeni njetereire o muthenya mweru nikio ndirahoya umiriru jesu yuayo uka jesu uka nigwetereire uka muthi uyo kigereria baraka kwa iruganiwayo nigwa baba Ah!
ndege mauti e kama mara ya kwa mare ya nire na na wewe kai ndio wanamu eh oka Yesu ndio Yesu Gaiwa kwane munene
shiria maiko nigaikia liate liatue dede liatue shiria nyame shiria mavayo dede atukika mudenya ono mweke yusho dea mwa tulivika na kia mudenya o mudenya atia patana maona mere iko e patana ikue kai na liatue dede na na atukika na kumwe haska na kumonjo kumwikara hakuye na wate na kutia mudenya ono Kiria gado fafa ni todo akeo kia moyo mwathani na ugima wa mwiri our father na our dear God ni twagutia gai mutha makiore hinya Jehova ni twigani wega gai ni gutukinya ha muthenya wa umuthi our father na our dear God ni hinya waku gai utumikite mwathani pokea sifa na utukufu Jehova Mungu wa Israeli kumane dia my father twali ha gai muthenya wa sade gai you have seen us through King of Glory tokoretwa na wiki ya revival mutha makiore hinya fafa ni tuonete hinya waku kega gona inegeke mothamaki Jehova ni othamakete ngoro ine shito mwathani hamukira ngumo no gocifafa ni tondore ngai mwega theine waretu another kame ya Jesu Kristo mwathani wito ona ni totete guthie mwathani tukehujagiria ciana ciaku muthenya wa ira fafa na turatu ikakuona hotani waku mwathani ari oramurite mwathani urametire theine wothamaki waku my father na urama honokia ngai hamukira ngumo no goci mwathani we thank you so much King of Glory netwago tea mwada makiore hinya fafa netu abana liare tuare ya kuga inatuare kumia gatorome kao dhigu netu waigore mwega fafa na gotile gai ogetawe mwada makiore hinya fafa ne mahida mage gai mwada ni tunaho ya goro ishishito mwada maki mwega Jehova osiri okiare ge kegogona kia matuine tuwe kongo elavige kweno ya ista mwada makiore hinya fafa tikore ya nakonyu watu mwada ni but we pledge Jehovah King of Glory that you revive us our father and our dear God they know waretu wa gai na thakame ya Jesu muthamaki ore hinya fafa mwathani tuthamakirere ugai thamaka mwathani thaini wa meciria maito my father my God maria magikora magiciria mwathani ngai wito mugaro na wendi waku fafa itha na ihinda rere ngai nitwanyita mateka maroho manduma mwathani thaini waretu wa na thakame ya Jesu Goro yothe rithi ni wakigogona giki mwathani na meciria fafa ni ituika cia guguathikira mwathani nigetha fafa tuhote guguthikireria ngai ugarure miturire itu Jehova yagirire mwathani theini waretwa ngai na thakame ya Jesu ni twahera mehia maito mwathani fafa ugaga mwathani tugiuga tutirie hia Jehova tugutuaga wa maheni ni tuthiete na njira itare njega ngai ni tuyambararite na tugetongoria muthamaki ore hinya ni twahoya ngai muthamaki ore hinya fafa utuhere ngai Not that ye fafa na thakame ya Jesu. We surrender Jehovah before your throne of grace. Netu anyihe muno ngai nigetha wonekane fafa. Kuria twiyambararitie na maroho ma mwitio ngai. Kuria mwathani twaretie ndeto itari nginya ni rumu thamaki ore hinya fafa. Umetuona Mungu mfalme wa mbinguni. Gotirio duona mwe mwathani weke kagota menyetse ngai. Meciria maito muthamaki mwega fafa. Ni makora ihereirie ngai. Ona ngoro ici mwathani. Na magoro ma Jehova.
Jehova ne madiete mugaru na wedi waku mfarme wa binguni ne twanyiha ngai twohere Jehova twotherie mwathani thaini wa kigongona giki Baba reke thakame ya Jesu ya goro mwathani etherie ngoro citu muthamaki na meciria Baba thaini wa retwa ngai na thakame ya Jesu ne twagotea ngai na twambararia retwa riaku my Father and my dear God ne twaneana hari we ngai muthamaki uri hinya Baba ne twaneana motunga teri bitso ngai mokoire maku my Father my dear God twarerie mwathani tuhingure matu maitu mathiite keleria ngai na ela muda matiore hinya Baba kore atumite ngai ne waku ngai tucokerere Baba our Father na dear God riokia mesia ito mwathani kore akueta Baba ni todore ngai thamakagora ine siathuri mwathani thamakaga iwitogora ine siatumia muda matiore hinya Baba my Father my God thamakagora ine siasia na sito muda matiore hinya Baba mwathani tuatia revival ngai in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth my Father my God tugarorere miturire ito ngai garora njira cito mwathani turenda mwathani jehova guthiaga na njira ciaku ngai in the name of Jesus maroho ma hypocrisy king of glory idolatry worshiping king of glory angi mwathani tuhoete mbeca citu mwathani tugetugeria nacio ngai tuomba utusamehe mfalme wa mbinguni twohere ngai no tutheria thiini wa kigongona giki mwathani ni twohera mehia mwathani maria othe twendete ngai twohera mehia ma ciana citu ngai thiini wa ritwa na thakame ya jesu kristo mwathani witu ni twanengera na kigongona giki my Father my God ona reverendi witu uria uhete wira thiini wa parishi ino ngai ni twamuneana hari we jehova mungu wa israeli wa reverend Simon twahoya tuteithie kumwenda ngai kumunyitirira na mahoya mwathani thiini wa ritwa na thakame ya jesu gutia maguta make ngai nigetha turathimwo niwe muthamaki uri hinya Baba thiini wa ritwa ngai na thakame ya jesu murathimage ngai agiokira na agikoma jehova muihurie ngai muthamaki na maguta merwo my Father twamwitiria riri waku ngai mwambararie Baba ni tondu uri ngai in the name of Jesus Christ of Nazareth ni twaneana ngai witu muthamaki uri hinya Baba our elders king of glory mokoine maku muthamaki uri hinya Baba wira uria marutaga waku irutira ngai my Father my God king of glory na makamecia-ini yaku ngai maririkane Baba no meke wega my Father my God o Jehova king of glory maririkane Baba ni twamahoera ngai umeke wega my Father matikananogio ni wira uyu mahete ngai my Father my God ni twetia wathiki ngai tugathikagira Jehova aria mari thiini wa authority king of glory na nigetha Jehova tuhote kurathimwo niwe muthamaki uri hinya in the mighty name of Jesus my Father my God utongoria wa kanitha no Jehova all the leaders king of glory and the deacons my Father my God ndamaneana mokoine maku riu mwathani thiini wa ritwa na thakame ya jesu thamakira meciria maito ngai thamakira ngoro citu muthamaki uri hinya Baba tutikane ngore tumete wega-ini waku mwathani thiini wa ritwa na thakame ya jesu turirikanagia mihitwa ngai witu uria twehitire my Father my God tukiuga ni tugugutungata ngai king of glory tuteithie mwathani gukuroraga jehova may we not seek the understanding of men king of glory may we seek the understanding of God the Father the Son and the Holy Spirit na nigetha ngai tugagukenagia muthamaki uri hinya Baba thiini wa ritwa ngai na thakame ya jesu ni ndagutia mwathani thiini wa kigongona giki my Father my God pokea sifa na utukufu Jehova king of glory riu muthamaki uri hinya Baba ni twanengera na famili yothe ngai iri presented thiini wa kigongona giki muthamaki uri hinya Baba ikareu ngai tuo uria ungienda thiini wa mecia itu Baba ni twakune mecia itu ngai kuria kwina merimo Baba gatrumeka matu-ini muthamaki uri tha Baba riukia rengi ngai witu muthamaki mere no Jehova thamaka thiini wa merimo ngai muthamaki uri hinya Baba hawa muthingu gutire kirima kingi kugitira hinya Jehova Mungu wa Isiraeli wore ngai na gutire ngai ungi tawe my Father my God ni twakomba irima cia merimo muthamaki uri hinya Baba gutiramakania merimo ina maritwa netari ngai ni twamekoma muthamaki uri hinya Baba thiini wa ritwa na thakame ya jesu ni twahoya ngai waikorokie kuona mwathani hari ciana ciaku ngai nigetha tuhote gugutungata Baba in the mighty name of Jesus
hamo kera gumono go shika turumeka odigu gatagate mwada niga ito Jehova kore ake matale mawela fafa gai okeri okali muna makiuri oko waku gai nyo mahawela mwada li alia mwada li biachara siya oilele Jehova Father may you revive them again King of Glory neto dowe na hinya fafa na uhoti gai nagotile gai ogetawe muna maki ona udaudi ya kiuga mwada ni dario na mweho ki gai muna maki mwega getonoka tuwala nana idwe gai neto kuwadete fafa mwada ni totaibia mwada ni goi karagame gai ne waku gai totaibia muna maki ona hinya gotona na nadira siya kufafa neto dore gai kore atorete mwada ni toshokela liyawe gai ne waku fafa neto dore gai deino waretu anadha kamea Jesu Kristo mwada ni vito leu fafa neto wakunegela kigogona geke gai muna maki ona hinya fafa Damakaga ine tadoni odamakaga faf. Damakaga la ine siado ya muadani. Natadoni odamakaga gai. Damakaze hoba metoro la ine ito muadani. Damakade ine wa metie fafa. Damakade ine wa siana si ito gai. Oyore to ne hinyano hoti muadani. Tota ibi go go tigera ze hoba na go go te fafa netadore gai. In the mighty name of Jesus. Neto akwa baraya fafa neto ago kumia gai. Neto ane ana ikudi si oda si akani neno fafa. Moko ine maku gai mona makiore hinya fafa tota ibia kuruta wira na waigere de kid jehova to go sedere ibia muadani to kemenya gabe ga fafa do hika ga maida na matoma ku do hika ga fafa in the mighty name of Jesus hamo kera gumo no go shiga trome ka odigu ore mwega gai go tire gai o getawe mona makiore hinya pokea sifa na utukufu mari wa mona megwe ko de ino alta ne no jehova my father my god to atia hinya waku gai no ne waku my father my god to atia In the mighty name of Jesus. To hoya roho waku gai mudamaki. Ai honarega ikaro geke mudamaki ore hinya Jehova. Asina keria giothe getare gia waku gai mudamaki ore hinya Baba. Na negada totigwa tori ando revived. Negada hota gotohothera my father my God. For the glory and honor of your name. Netwa gotia na twa kwabararia gai. Netwa kumia netwa ria kufafa na twa regosa gaturume kaothigu. Netwa igore mwega fafa. Twa sokia gatha nikihokio honokio in the name of Jesus. Ogatwa doga tu honokio tokora kuma koe dunia fafa hamo kera kuma no gosi gondire ngai ungitawe ona ria matobenya nito nawe muthamaki ore hinya ana meta nitio na idwe ngai ona rata fafa tu amanegera na hare we ngai makure mwathani mahonokie Jehova nito dore ngai our father and our dear god we di bito ngai ni kuona tugithio na makine wa kwithwo the Jehova na tugatura tukoguagira fafa tene na tene mwathani for the glory and honor of your name we Thank you, Jesus. We honor you, Father, and we glorify your holy name. Na nende ine ware tuwa gai na adakame ya Jesu Christo mwada ni mito. Neto wa hoya fafa na tuetikia. All of us, ida mito reigoro. Neto alea kumera mwa. Aki waku. Neto. Neweka wogoko, neto. Neweka wogoko igoro. Tohoya mwode yoshito siyago toigana. Na utohere mehia maito. Toraidi tupagira matu ya gia. Ndogatutuare maithia ini. Ndogo tono kio tono kagia uruini. Todo udha makino waku. Ona hinya. Ona kugosho. Tene na tene. Amen. Buona tifiwe. Tuhurre prison worship rohe. Rugwe shiria ni rwa mudu we hurira. Ito gihurira praise and worship rohe. Ito gihurira gai witu. Wow. Glory to God. Ahidarele nire ya kuhoera kwa shiana na mchungaji. Mchungaji Reverend Gato. Watoto ambao wako kwa kanisa kujeni hapa. Okoro gwe ciana na iria cikinyitetwo cirehwo ni ya mami wao no wega watoto wote tukujeni hapa tuombe Yesu nenda twana tuothe twana twako ndoguothe no tatumwe twa Yesu Yesu nenda twana tuothe tu I'm happy today in His name, because He has taken
If you're happy and you know, clap your heart. If you're happy and you know, clap your heart. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, clap your heart. If you're happy and you know, shout amen. If you're happy and you know, shout amen. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, shout amen. If you're happy and you know, say he's risen. He's risen. He is risen. Ah, so kwa Kiswahili. Amefufuka. If you're happy and you know, say amefufuka. Say if you're happy and you know, say amefufuka. Say if you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, say amefufuka. Amen. God is good. And all the time. Great. Tunataka kusema imani ya mitume kwa Kikuyu. Nani anajua kutuongoza kwa Kikuyu? Apostles Creed kwa lugha ya Kikuyu. Ah, hamujui? Tutawasaidia. Tusimame kanisa. Lakini musome pale juu, sawa? Nijitikitia kaidi itumwene hinya wote. Mubi wa igoro na ade. Nagetikia Jesu Kristo muru wa kewa mumwe. Mwadhani wito. Waciarirwo ni mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma harĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe witũ mwene nyawothe, nĩ akoima kũu, oke kũgocirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na nigie tiketi ya Roho Mũtheru. Leo tunakumbuka nini? Who knows? Tunakumbuka nini siku ya leo? Leo. The resurrection of God. Resurrection of Jesus. Resurrection of? Yesu alikufa, halafu akafanya nini? Akafufuka, wakamuzika kaburini, halafu akamuona akitembea. Kwa sababu yeye ni ye, na anatupenda sana huyo Yesu. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, tuashukuru kwa sababu ya watoto wetu. Asante kwa sababu ya wale wadogo sana, wameletwa na wazazi wao, na wale wamekuja na miguu yao. Hawa watoto wote tunaomba uwabariki, uwape neema yako. Wanapokuwa Bwana walinde na magonjwa na mabaya yote, tuwabarikisha watoto hawa katika mikono yako. Tukiomba ya kwamba hawa hakuna mtu ataleta majonzi kwa familia yake, kwa kanisa na nchi. Hawa takuwa baraka leo, kesho, maisha yao ibarikiwe Bwana, karia zao zibarikiwe, wawe Mungu Baba baraka, kokoto watakapokuwa. Na juu ya yote Bwana wasiotoka katika nyumba yako. Katika jina Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. God bless you. Mungu abariki sana. Santi sana mchungaji kuhoera shena shitu hidarere kuna yudzi kuna yudi ushire nime kuhoiro rushine kuhidarere kuhe adware me kweda kuina wabui kushiria pekuo karibu sana Mwadhani ya koso. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Mwadhani ya rogo so muno jitago wabui. Demu honoku. Yesu Kristo ni mwadhani dhini wagoro ya kwa. Na nego ina. Riboro wakulirika na kaifari. Kya bele ya kya uhonokyo wa kwa. Mwadhala faine kaifari. Neho Jesu aitirwo thakame Muthala faide kaifare Kaifare dikariga nero Gotora lirikadaga Neho mbo onokia bidhirio Akegola ukobaine Thank you, Ganamo Gamo.
Yesu niya mwamo te igolo Yekera pira to trole Odo we ta gombara na ba Kaifale dikaliga Nadena areha umote igolo akyuga ohoro ne wathira mohana kiage twekana kaifare tikariga nero Yabidiyo hake gola ukobaine Mothenya wetato ni ariokire Akiuma kore liako Akiuga ohoro ne wathira Mohana kiage tuekana Kaifare tikariga ni mudara fato tigiri uturi mwathani arogocwo ona tutiungiwe tungitanagio nao tori ucio ngikaa ni oyangitanagio nao imuri ungitanagio nao ko tutiakwireirwo ni Kristo Bwana sifiwe tukuhe evangelism moke magoce Ngai na rwimbo evangelism Bwana asifiwe. Tutaimba ile wimbo tulikuwa tumepost ya netwahoya kurekerwo niwe. Media team tafadhali tuwekeeni huo wimbo. Netwahoya kurekerwo niwe. We wathani gedo gatotige Ndeterere maguta mero Neamugo tiaga matigari Dokareke fafa todherere Dokareke fafa todherere Yeah.
God bless you so much. Dukara kya fafa to derere ni amutu gederera tutari nawe tuguthira. Evangelism mahurire iruhe. Akya makyo kya evangelism getire miaka ona getire limiti. Agikorwo ngoro yaku ni riragiria gutungata ngaithini wage kudina nduri. You are much welcome in the evangelism team. Tuhujagio Jesu tututiri undu ngitwiraga andu. Mwathani arogocwo. Mahinda maya nguhe Esther Ngunjiri atumenyithie maundu maria mariku. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Rucini rwega ni honokete. Kristo wa Ngai ni mhonokia wa ngoro yakwa. Ni ndiramukenera ona mahinda ma mega ni tondu wa kuriuka ri thiini wakwa Mwathani agocwo ni karibuni LCC ya kanitha uyu na elders amwe na mutungatiri wa parish ni turamunyita ugeni thiini wa ibada ya umuthi muigue haha muri ni haria mwagirirwo ni gukorwo muri nigetha tugoce watheru turi hamwe na ni tukwenda aria athe mokite gutugenera matari mathoma na ithuĩ ringi marugame nigetha tumanyite ugeni Aria the Maria again in a matima the man I really to a caribi shower again, you to a caribi shower again, you to Siguia Leo to a caribi shower again, you Siguia Leo to a caribi. Na atwari ke ibada maumira murango ucio ngirora guoko gwaku kurio ni ukuona murango na bemwe ungiingira hau ni ugucemania na elder na ni ukwerethera maingi maria megie kanitha witu matangatho maria mangi twi namo ni tukugia na crusade umuthi thaa ikumi na ĩmwe na nuthu na igukorwo haria stage ya maguta koguo inyuothe ni murorio tugomane hau thaa ikumi na ĩmwe na nuthu muthenya wa Sunday tugakorwo ri muthenya wa gucokeria ngai ngatho wa kanitha wothe koguo ni turorio twiharĩrĩrie ni tondu wa muthenya ucio na tuuhoere tucoke tuthagathage indo iria tugoka gucokeria ngai ngatho nacio na ungikorwo no igue ni ukwenda gukua mbahaca ya gucokia ngatho twi nacio haria no ukue nigetha kiria ugukorwo uthagathagite ukihoere kuma mucii tondu gucokia ngatho ni igongona koguo warutira uri mucii na waharĩrĩria ni ukuhoera kigongona giaku nigetha Mwathani etikire gukiamukira ni twa andu a teen saito ni magakorwo na nature walk ndiũĩ ngũmĩte atĩa na gĩkũyũ na magakorwo kũrĩa gwĩtagwo Ororuo na mararuta ngiri ĩmwe koguo akorwo wĩ hau na wĩna mwana wa teen ni wega tũririkane ni magakorwo na nature walk kũrĩa Ororuo na ni makwendwo ngiri na ona ũngĩkorwo ũtarĩ na mwana waku wa teen no ũsupport mwana wa jirani nigetha agakorwo hamwe na acio angĩ na ngai nĩ egũkũrathima mweri mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja o ciana icio cia teens hamwe na youth nĩ magathiĩ gũcera children's home na nĩ marahoya tũmahe irio cia gũthiĩ gũcera kũu icio nĩ indo ta mbembe kana mboco na kana mũcere tondũ marenda indo nyũmũ na tũcoke no tũmarehere nguo tũngĩkorwo twĩ nacio na indo ta tissue na thabuni magathiĩ gũcera nacio kũrĩa children's home na mweka ũguo ngai no aũkĩmũrathima ndĩna kandi na ngũthoma tũrĩa ciandĩkĩtwo I take this opportunity to thank you for your support you've given us financially and physically the time we had lost our mother words can't explain but may the Lord God bless you from Margaret Mwangi ĩyo nĩ kandi ya ngatho kuma kũrĩ Margaret Mwangi nĩ tondũ wa kũmũnyitĩrĩra mahinda marĩa mami wao ahurũkire nĩ aramũcokeria ngatho mũciamũkĩre nĩ cianyu nĩ kũrĩ na kandi ĩngĩ ya ngatho nayo nĩ weyo onayo nĩ ngũmĩthoma ta ũrĩa ĩhana
with the family of Benson Kamau, take this opportunity to thank you all. It is a pleasure to know special people like you who bring so much pleasure with the things that they do. It is an honor to let you know that your kindness will always be remembered. Thanks a lot for standing with us during that hard time. Ucio ni resho wa Kamau, mahinda marĩa mũthuri wake arahurũkire, nĩ aramũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrũgama nao na mahoya ona kũmomĩrĩria. Akauga Mwathani amũrathime na nĩ arĩ na bahasha ya gũcokeria Ngai ngatho. Brigade, andũ arĩa marĩ na ciana cia Brigade nĩ marorio macirekererie nĩgetha cigoka gũkũ mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria thaa igĩrĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ magoka kwĩbundithia na gũcindana na ciana cia Brigade cia kũrĩa Baraka. Koguo nĩ mũrorio mũrekererie ciana cianyu Saturday thaa igĩrĩ nĩ igacemania na arutani ao. Na also Saturday ya mweri 13 nĩ mũrorio mũkamarekereria nĩ tondũ nĩ magoka gwĩka practice ya kũgĩa na kĩgĩa kĩa gwaride ya heshima nĩ ũndũ wa induction ya mũtungatĩri. Koguo nĩ wega tũmarekererie thikũ icio cierĩ nĩgetha makorwo magĩtungata hamwe na ithuĩ. Matangatho marĩa mangĩ mahana ta ũũ: PCA Kasarani Central Parish Savings and Credit Cooperative marauga nĩ magakorwo na mũcemanio wao wa AGM Saturday ya mweri ithathatũ mwaka ũyũ, na ĩgakorwo St Francis Hospital Hall kuma thaa ithatũ. Ĩyo nĩ AGM ya SACCO ya Kasarani. Koguo akorwo ũrĩ memba ũmenye kwĩna mũcemanio. Nĩgũgakorwo na kĩrathi gĩa catechism class na kĩrambĩrĩria Tuesday ya mweri igĩrĩ nginya mweri 19 mweri ũyũ wa kana, na kĩrĩcemanagio thaa ithatũ nginya thaa thita na nuthu. Wakorwo ũrĩ hau na mwana ũtathomete kĩrathi gĩa caria, nĩ wega ũmũtũme nĩgetha agoka agomane na arĩa angĩ nĩgetha mathomithio hamwe. Kwĩna parish internal audit, na parish internal audit ĩgakorwo gũkũ mweri Saturday ya mweri ithathatũ na ĩgakorwo thaa igĩrĩ, na andũ arĩa marendekana gũkorwo kuo nĩ LCC officials na atongoria a ikundi cia parish. Acio nĩo marendekana gũkorwo in the audit. Nĩ ngũthoma marũa ma kwanĩrĩra kĩhiko. Kwanĩrĩra, kwandĩkithia na kũrathimĩrwo gwa kĩhiko, nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ mũthuri ũgwĩtwo Anthony Ng'ang'a Maina na mũtumia wake ũgwĩtwo Grace Wangũi Mũigai, andũ a kanitha wa PCEA Ciĩko, parish ya Kasarani Central thĩinĩ wa location ya Kasarani, kwa cibũ Josephine Ndung'u, nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩrwo kĩhiko kĩao. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ o wĩho ũngĩgiria andũ aya mandĩkithie na marathimĩrwo kĩhiko kĩao, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩirwo nĩ kumbũra mbere ya mweri 13 wa kana mwaka ũyũ, na ekĩre kĩhoto, tondũ kwaga ũndũ wĩho ũkumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, andũ aya nĩ makandĩkithia na marathimĩrwo kĩhiko kĩao mweri 13 wa kana mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa PCEA Ciĩko thaa 4:30. Mwathani arorathima acio makirie kwandĩkithia na kũrathimĩrwo kĩhiko kĩao. Reverend Simon M. Njaga, mũtungatĩri. Na thĩinĩ wa marũa maya nĩ kũrĩ na kandi twĩtĩirwo ta kanitha wa Ciĩko, tondũ ũhiki ũyũ ũgekĩrwo gũkũ gwitũ, na inyuothe nĩ mũrorio mũgoka. Sandi nĩ makarũgama nĩgetha mamũnyite ũgeni na mamwĩre ũrĩa mabangĩte, nĩ tondũ nĩ members aitũ na Anthony nĩ mwarimũ witũ wa Church School. Koguo tũthiĩ na mbere na kũmahoera ona kũmanyitĩrĩra. Marũa mangĩ nĩ ngũthoma ta ũrĩa mahana. To all congregations, PCA Presbytery of Nairobi North, Reverence Edict of the Induction of a Minister. Receive Christian greetings and kind regards for the day. Whereas the Presbytery of Nairobi North has received intimation from the Committee on the Appointment of Ministers that Reverend Simon Murigei Njaga, a minister of the Gospel, has been posted to PCEA Kasarani Central Parish in the Presbytery of Nairobi North, and this posting has been accepted by him and the said presbytery. And whereas the said presbytery has adjudged that the said Reverend Simon Murigei Njaga to be qualified for the oversight of the parish, and has resolved to induct him into the church on Saturday, the 14th day of April 2024, unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if any of them have anything to object to the life or doctrine of the said Reverend Simon Murigei Njaga, they should convey their objection to the presbytery,
auspicious to meet at PCEA Shieko Church on Saturday 14th April 2024 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery will proceed without delay to induct the said Reverend Simon Morege Jaga into the parish, into the said parish at 9 a.m. By the order of the Nairobi North Presbytery, God's blessings be with you as we pray for this day. Reverend Stephen Doria, Presbytery Clerk. Iyo ni induction ya mutungatiri witu igakorwo guku mweri 14 ogwo tuhoere uhoro ucio na ithuothe twiharirie uka participate mother ni amurathime ni tondu wa guthikiriria na thii na mbere na kumwika wega. Thank you. Bwana asifiwe. Ndio ndio gutufagathira wega uguo maria me makuhoera tuhoere na maria tuagirie ni kuruta kuruta mahinda maya ngũheanĩte baratha ihinda rĩa mũgũ nĩ ngũmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩega rũgamai mũthagathage iheo iria tũ cokanĩrĩirie cia gũthathaia Ngai nacio mũthenya wa ũmũthĩ rekei tũhoe twagatha rĩtwa rĩaku baba nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mũhonokia Jesu Kristo kĩrĩa gĩtangiuĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ na rĩu nĩ tweneana moko-inĩ maku tũgĩkũngũĩra kũriũka gwake ona gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũtuĩte matua thutha wa gwĩthuthuria na kũnya na kũhũna mĩthemba ya iheo iria tũkũrehe nyũmba-inĩ yaku twakũhoya o ta ũrĩa o ũmwe witũ acagũrĩte ũiyũkie na wamũkĩre iheo citũ na ũcitherie nĩguo ikĩingĩrio wĩra-inĩ waku mwathani wĩra waku ũthereme rĩtwa rĩaku rĩgocwo na kũgĩe na ngumo nene na ithuĩ nĩ tũgũkũhoya kũringana na kiugo gĩaku ũratwĩrire mahinda marĩa tũrĩathĩka nĩ ũrĩrekereria irathimo ciaku citwaranage na ithuĩ na ũratwatha rĩrĩa tũrĩathĩka tũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ĩrĩ yake yothe baba nĩ ũrĩhingũra ndirica na mĩrango ya matu-inĩ ũturĩrie mbura ya kĩrathimo makũmbĩ maitũ maiyũrĩrĩre rĩu twakũhoya nĩ ũndũ wa gĩĩko gĩkĩ baba ũhikie kiugo gĩaku ũtũkũmĩre memenyi na cianangi na ũtwaramĩrie mĩhaka nĩ twerekereria kũrĩ we makĩria o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathi na mũkũũri witũ kũhoya gwĩtĩkia na gũcokia ngatho arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ mũkũrehea kĩgongona-inĩ nĩ cikwamũkĩrwo nĩ mũtungatĩri witũ nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩhi igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga
Kasho. Ithomo ritu ria mbere kuma ibuku-inĩ ria Mariko. Mariko 16:6 kuma kamũhari ka mbere nginya ka 8. Rĩu tũthome twĩ hamwe. Nayo thabatũ yathira, Mariamu Magidalini na Mariamu ũrĩa nyina wa Jakubu, onake Salome makĩgũra mĩnyamũ mĩnungi wega nĩguo magathiĩ mamũhake. Ningĩ mũthenya wa kĩambĩrĩria kiumia o rũcinĩ tene magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ riũa rĩaratha, na nĩ moranagia atĩrĩ, nũũ ũgũtũgaragarĩria ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa Mungu. Na matiira maitho makĩona atĩ ihiga nĩ rĩgaragarie rĩgathengio, amu rĩarĩ inene mũno. No matonya mbĩrĩra-inĩ thĩiniĩ, makĩona mũndũ mwanake akĩũria aikaire thĩ mwena wa ũrĩo ehumbĩte nguo njerũ, magĩkĩgega. Nake akĩmera atĩrĩ, tigai kũgega, ti Jesũ mũracaria, ũrĩa wa Nazarethi, ũrĩa ũrambirwo mũtĩ igũrũ, nĩariũkĩte, ndarĩ haha. Onei handũ harĩa mũramũigĩte. No gĩthiĩ-inĩ mũkere arutwo ake ona Petro atĩrĩ, nĩegũthiĩ mbere yanyu Galili, nĩkuo mũkũmuona o ũrĩa amwĩrire. Nao magĩkiuma mbĩrĩra-inĩ makĩũra, tondũ nĩmagwatĩtwo nĩ kũinaina ona kũmaka, na matiigana kwarĩria mũndũ tondũ nĩmetigĩrĩte. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Ũrĩa wamũthomera njĩtagwo Lucy Mũkuhĩ, na Jesũ nĩ Mwathani na Mũthamaki thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani agoco. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrũruta kuma ibuku-inĩ rĩa Akorintho wa mbere 15 kumia 12 nginya 26. Akorintho wa mbere 15 kumia 12 nginya 26. Na okorwo nĩ muonete tũthome twĩ hamwe. Na rĩrĩ, ũhoro wa Kristo ũngĩkorwo ũhunjagwo atĩ kũriũkio ariũkirio rĩ, kaĩ andũ anyu amwe magĩcokaga kuga atĩ gũtirĩ kũriũka kwa arĩa akuo atĩa? No rĩrĩ, kũngĩkorwo kũriũkio kwa arĩa akuo gũtirĩ, onake Kristo ndakĩigana kũriũkio. Nake Kristo angĩkorwo ndaigana kũriũkio rĩ, hĩndĩ ĩyo no gũtuĩke atĩ ũhoro ũcio tũhunjagio nĩ wa tũhũ, ona gwĩtĩkia kwanyu nakuo no gwa tũhũ. Na hamwe na ũguo, ithuĩ tũngĩkorwo tũrĩ aira a Ngai a mathara, nĩ ũndũ twoimbũrire ũhoro wa Ngai atĩ nĩ kũriũka ariũkirie Kristo, nake ndakĩigana kũmũriũkia kũngĩkorwo arĩa akuo matiriũkagio. Amkorwo andũ arĩa akuo matiriũkagio rĩ, Kristo onake ndakĩigana kũriũkio. Na korwo Kristo ndaigana kũriũkio, gwĩtĩkia kwanyu gũtikĩrĩ kĩene. Mehia manyu ona rĩ magĩtũire onamo. Ona ningĩ andũ arĩa marĩkĩtie gũkoma me thĩiniĩ wa Kristo rĩ, onao nĩ kũũra makĩũrĩte. Kũngĩkorwo kwĩrĩgĩra kũrĩa twĩrĩgĩire Kristo
ukoni omoyo oyo toto idare ibyo tore akume byo dagukira adu aria agiyothe no riri uri akuri ni ati kristo ni ari ogiri akoima kuri aria akuo agatweka muturo wa adu aria makomete amukuona ate ni mundu watumire gukia gikuo onake ninge ni mundu watumire kuriuka kwa adu aria akuo guke onakuo ni gukorwo ota uri adu othe makuaga ni undu wa adamu ri no taguo andu othe magacokio muoyo ni undu wa kristo no riri o mundu itari yake mutwiro ni kristo na thutha ni andu a kristo hindi iria agoka thutha ucio ihinda rikinye riria ria murigiririo riria akahe ngai ithe uthamaki o riria agakorwo ehereire wathani ũngĩ o wothe no ũnene o wothe ogwata hinya ũngĩ o ũrĩkũ mĩrongo ĩna ithaa nĩ ũndũ we ndarĩ hingũ atarĩ thamakaga o nginya agakorwo aigĩte thũ ciake ciothe rungu rwa makinya make mĩrongo ĩna ithaa tũ nĩo kũrĩkia na rĩrĩ thũ ĩrĩa ĩkagirio na rĩrĩ hau mĩrongo ĩna thũ ĩrĩa aigĩte thũ ciake ciothe rungu rwa makinya make na rĩrĩ thũ ĩrĩa ĩkĩgirĩrĩirio kũninwo ĩkĩagĩrĩirwo kũninwo nĩyo gĩkuo ngai wa muoyo mũrathime na rĩtwa rĩakwa nĩ rungu wa mathengi thengio nĩ gũtũthomera wega ũguo tũkũrũgama nyĩmbo cia kũinĩra ngai tũrũgamei tũhingũre nyĩmbo cia kũinĩra ngai namba 28 mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete nĩ ngwenda ũgate guoko gwakwa ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya ingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki ũgwate guoko nani mũthamaki ngĩre kiugo gĩaku ũhũthĩrĩte kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na ũkĩrathima ndungata ciakuo na nĩ ũndathime ra jesu kristo mwathani witũ tũikare ithĩ nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani mũrĩega mwathani arogocwo ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Happy Easter. Amen. Njĩtagwo John Gaturo wa Gatu na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani nĩekĩte ngoro yakwa wega nĩ ndĩramũkenera nĩ ũndũ wa ũtugi na wega wake ndĩracokeria ngai ngatho nĩ gũkorwo kũmenya wa ũmũthĩ na thank you nĩ kanitha mwega kahinda kanene nĩ ngoretwo ngĩthima kanitha maingĩ na ti kanitha nyingĩ ngorete kĩgooco praise and worship ĩkĩina nyĩmbo tũramenya nyĩmbo cia hĩ makarĩkia tũtikuga zunguka zunguka twainithio nyĩmbo tũramenya na ndĩraigua wega mũno niĩ na ndetwo rĩngĩ no ngũka nyine ũguo amũkĩra igĩri ciakwa niĩ mwene na cia bamĩrĩ yakwa
ndinoka na mutumia wakwa ni tondu mutumia wakwa ni mutungatiri kuria thini wa presbytery tagwo Ruiru na nikuo ahunjagia uguo tukagira rucini mundu akagikira kora agathii na njira ciake tugocemania hwaini tukorania gwatinda atia tukerana gwatinda wega mwathani aroke gocu bwana asithiwe rĩu nĩ akĩheire ngeithi nĩ mwaciamũkĩra niĩ ndungataga thĩinĩ wa kanitha wa PCA na ndungataga rũhonge rwa TEE Theological Education by Extension nĩ mũrĩ mwarũigua nĩgetha nĩ mathomete ti itanjĩkai ũguo nĩgetha ngĩona ta ndĩ home mwena ũyũ mũndũ ũthomete ti na akarĩkia thank you mwerĩ mũingĩre kĩrathi wĩgithi ndũingĩrĩte kĩrathi andũ aya mere mathome muthuri uyu ni kumera muthome na mwira muthome muigire kirathi ni turi na TEE basic diploma advanced diploma uramati wa ciana itagwo holistic nurturing and children aria meigwa guthoma counseling no mamuone tondu university itu nira hena diploma ya counseling na diploma wira witu tati ni turamurehera guku guku ni getha arimu maoka guku maundu maoka mahuthite good things umuthi ni muthenya turaririkana kuriuka kwa Jesu na kuogwo ni muthenya wa gikeno it's a day of joy praise the lord ni tondu Jesu ni muriuku ti rucio ngi ni muriuku ni no kowi haha uguo ndurarikana umuthi ni muthenya wa kuririkana kuriuka kwa Jesu he is alive ni muriuku e muoyo Jesu e muoyo e muoyo Jesu e muoyo nikio ndiraina okera hanini volume na kaulito e muoyo Jesu e muoyo Manu evangelism ona igiuga mwathani ro murathima na mwikega nyinuke ni githia hujia atie ki tondu guo ni guo jukire kuririkani ni guo tukire kuririkanio umuthi ati Jesu e muoyo na ni toyo wega muno kuma wiki no by the way are matoyo ni nduraga guku ndokire mate hwaini tukiari uhoro wa Jesu uri umire kuria Jerusalem agikuruka agicoka agithie agicemania mukuyu agigwira umuhe maciaro tukiigua muthenya ucio wa Tuesday tugioka tugimucha tukicemania nake kuria akiruta andu kuria Jerusalem na akimeraga magie na uhoro wa kugia na maciaro na uhoro wa andu mari kuma ta tugioka Wednesday tukimukora kihariria guthie guthie bathaka na muthenya ucio ndathire muno no ni tukuona ni athukunyanirwo we na tugicemania nake Thursday akiuga andu mariage metha theru ya mwathani na agithambia rutwo nyarĩ na agĩtua tũthambanagie nyarĩrĩ Friday akĩũragwo na agĩkua na agĩthikwo twaiga thĩinĩ wa wĩtĩkio na agĩgũrũka kwakoma na Saturday gũkĩhorera mũno gũthĩna maũndũ maingĩ andũ maragia na tũmĩhehũ nĩmũraiguire atĩa atĩ nĩ arambirwo mũtharaba-inĩ ngai nĩguo matira mamũrũmĩrĩire rĩu megũthiĩ kũ gũkĩario Saturday andũ mahoreire arutwo a Jesu makĩambĩrĩria kũgĩa na guoya matiamenyaga gũgũikara atĩa tondũ nĩ athikĩtwo na gũgekĩrwo thigari ndakariũke na gũgekĩrwo kĩhiga kĩnene mũrango-inĩ wa mbĩrĩra nĩgetha Jesu ndakariũke no Sunday nĩ yakinyire Bwana asifiwe sana Sunday came muthenya wa kuriuka kwa Jesu ni wakinyire na gutire kindu kingiamugiririe ariuke thigari cikarite hau na mecinga yacio cikiuga ni megutuona maugite ni megutubanga tutawapanga pia makiuga ni tutawa magikana murango-ini ati wawapange makorirwo ni kiundu matari mona tondu guokire kihuokanio na githuthukanio makitugutanio makiinainio makiana ta andu makuite Jesu akiriuka. Praise the Lord. Geta kugatire ario na ithe witu. Nimageretie muno kugiria Jesu ariuke. Nimekete mikakati na mipango Jesu ndakariuke.
no Jesu ni ariukire tondu gutire hinya wa mudu ungigiria kana ungiruga mabere ya hinya wa Ngai gutire hinya wa andu mari athomu muno kana matari athomu moi maundu muno kana macerete kundu kuingi kana matathiete gutire hinya ungiruga mabere ya Ngai tungimenya uguo maundu maito ni macenjagia tondu ni tweheragia guoya wa maundu andu wa Ngai andu ingi ni marikara na guoya ni tondu ni maretigira maundu na iyundu cia thino kanitha uyu ni igana metigirite maikaraga magiciragia he mundu ukumekira kaundu gutikagire ni aingi ngumwira muoyo moko na kuri mundu uikaraga akiugaga niĩ ni ndimenyaga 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 hĩndĩ nyina ndimenyagwa ndanaigua andu makiruta mawira ma kuhotwo ni morogi ni ithe mengu citagwo ithe mengu kana ithe mithu ithe mengu andu moigaga me maitho moru amuroraga akoiga Ngai riu guthiĩ gũcaria maguta ma ngũrũe tondu thakame ya Jesu ndĩngĩhota wĩra agathiĩ gũcaria maguta make tondu niarorwo ni mũndũ na maitho mangĩ meho oiga riu gũkũ hinya ũrĩa wĩ gũkũ nĩ ũkĩrĩte wa Jesu magagĩtigĩra hinya wa maguta ma ngũrũe kana hinya ũcio ũngĩ magetigĩra hinya ya kaũndũ kagwetwo na kagwetirwo magaikaraga ona guoya wa maundu macio mothe aya ni mageretie muno no mwathani akĩrone gũtirĩ hinya wa mũndũ ũkĩrĩte hinya wa Ngai praise the lord gũtirĩ hinya wa mũndũ e Kenya ũkĩrĩte hinya wa Ngai mũndũ e Amerika ũkĩrĩte hinya wa Ngai gũtirĩ hinya ũkĩrĩte hinya wa Ngai e muoyo kana e mũkuo hinya wa Ngai ũrĩ o igũrũ praise the lord ithuĩ tũgwĩkaga twagĩrĩire twĩka ũrĩa twagĩrĩire twĩtĩkie Ngai mũnene no maũndũ mothe twanengera Ngai no tũikare na thayũ tondũ gũtirĩ hinya wa Ngai ũkĩrĩte hinya wa mũndũ ũkĩrĩte hinya wa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩagiririe Jesu ariũke ona mangĩagĩririe andũ arĩa metagwo DCI maikare gũkũ makĩroraga wega no angĩariũkire mangĩagĩririe Reke Squad no angĩekire atĩa ona mangĩagĩririe thigari iria cirathiĩ kũrĩa gwĩtagwo cirathiĩ kũ thigari citũ kũrĩa tũracitũma ngiri ĩmwe ona mathiaga haithi ona maturi-inĩ to mũno mangĩikaria no angĩekire atĩa nĩkĩĩ gũtũma wĩtigĩre mahinya ma thĩ na maũndũ ma gũkũ thĩ ũgaikaraga ta Jesu atarĩ na hinya Jesu ena hinya tondũ rũcinĩ rũu rwa Sunday atumia aya magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ harĩ na Mariamu Mũmagidali Mariamu nyina wa Jesu na Salome arĩ o hau magĩthiĩ na maguta manungi mũno nĩgetha mathiĩ mbĩrĩra-inĩ nĩgetha makahake mwĩrĩ wa Jesu rũcinĩ tũkũranagia atĩrĩrĩ where were men arũme marĩ kũ praise the lord all the men in the house arũme marĩ kũ timarĩ kĩama timarĩ kĩama nĩwĩtokorwo noguo gũkĩrĩ ona hĩndĩ ĩyo no magĩthiaga kĩama rĩa marauga haha mbere atĩ marĩ kĩama nĩ mũkũmoria nĩ kĩrĩkũ nĩ mambĩte kumagara atumia nĩo mathiaga gũcaria Jesu ena kũ nĩgetha mamũhake maguta atumia mũtikanatigithĩrie mwamuona nĩ mũgũcoka mũke mũtwĩre tondũ nĩguo mekire macoka mamuona mateng'erie kũrĩ arũme makĩmera ona ongoo mwĩ kĩama ambe mũcomoke hanini tumeona praise the lord hau nĩ handũ hangĩ arũme tũrathiĩ gũcaria hinya ndiramenya gĩtũmi nĩ kĩĩ no rĩu nĩ no tondũ nĩ mwagweta reke tũkĩgwete tũtuge atĩrĩrĩ andũ rĩu andũ angĩ maratwenderia guoya nĩ acio wagweta we Eroda tũrenderio guoya mũno tũrĩikara ona guoya tondũ mĩgambo no atĩ nĩ gwekĩkire nĩ marakarire matiakenete rĩu cokai rĩu tũraikara oribathi tũgĩcokaga gũcaria kũrĩa matekire atĩa matakeneire rĩu mũndũ handũ wa gũthiĩ na gũkũ tũrarorona kũ nĩkũ matakenire nĩkũ matakenire rĩu tũkũmakenia atĩa andũ rĩu maraikara in the past tondũ wagĩthi wakora mũndũ ũcio mũnene arakwĩra he andũ matekire atĩa ithuĩ tũtirĩ Ngai witũ ti Ngai nĩ Ngai wa arĩa memuga na nĩ Ngai wa gũtũtwara na mbere rĩu tũgũtwara tũgĩcoka thutha nakũ na arĩa maragĩũkũ nĩ mararirikana tũkĩruta wĩra wa andũ meho marathire gũcaria kũrĩa maũndũ mathũkĩire makumi ma mĩaka maingĩ mũno
mageria gucariane na kumarerwa ati mutigaturehereria maundu kuria mathia kugati niku magwe ni gwika maundu konikuo andu awo moimite gimutiranyitora riroiga marerwa ati riri ithwe tondu ki tutikwenda kwegerera wako kwa gutuika atia wako yo tugeceria wako nyitia wakuregeria kiria wa maroiga inyue mutigature riu family ndira maigira tondu wa riri tondu meru bakagia thayu meka undu kuuri na ni marega ri megutura na thina muingi muno githi tiguo kaba kwa Jesu gutire kioho kwa Jesu he sets free ato koroko bo ine tukira gutari okombo ine na turi ohore praise the lord dio eta kuhujia macho kwa Jesu ena hinya toni aliokire akihinga chapter ya tene akiabiria chapter jeru akirikia chapter yale ya tene chapter ya kuhinyiririo chapter ya kumenuo chapter ya kuimena tondo ligine memenete na kuhujagiria mehujio matari mega akigura chapter jeru chapter ya otoria nikucokeria ngai ngatho ni tondo rucini rwatumia magithini metigagira muno no kumehereria ihiga no riaririeherie matiamenyaga ni rieherie tondo twiga ni tuguthie kwa ngai niwe othondekaga njira praise the lord uguo ikarate na ugekira imenyithia nyingi Jesu da kedwa reda arenda tuwerekererie kuri we atategeneza mambo mengine jirani yako guthondekera utungata waku nie kuthondeka gikeno giaku nie guthondeka we uka kuri we uka kwi Jesu uka umuthi todwa ri haha nemgoyo agikwira aya magithi kwi Jesu magikora ihiganirire thengetio ni tondu wera mwathani nguka kuri we giathondekaga njira ku kungi mutigire muthuri one gwika mutumio uyu mwanake wakwa muiretu wakwa wira wakwa mau mothe ni amoi na niwe wina pata namo kirere ndaweke no ambe umagare uthi kwi Jesu maya mage mothe ne ukake meka kani kiugaga atiriri mathai mbere otha maki wa ngai no thingu waguo niki kiu kingi wendaga andu ethi maracaria mawira githi tiguo Jesu ni unyura batara wira twakinya wangi mundu aracaria biashara njega Jesu ni unyura micaria ungiracaria mucii kwagire tondu oragia ona no ukore mundu roria riu githomo giathira nguinuka ku ona ku ni uguo guikarite ku Jesu ni aramenya haleluya he knows for mother guy ni tondu uyu Jesu ri ni ariukire bwana asifiwe ni ariukire ne muoyo emwe ne ndeciragia uhoro wa tumia ya magithie na ndeciragia mathiaga makiranaga atia hihi mathia makiugaga riu reke tukimwake maya ma mwicoi tondu riu ni turagitiragia ne wikania na ithui ni maragia no ningi kiria kia mamakirie muno ona ti ihiga riria murango-ini wa kaburi kiria kia mamakirie muno na makienda gutuikira ni gukora Jesu ndari hau maigira kaburi magikora ndari ho muraika atana moimirira nenda gwicia ni mamakite muno ona hende moragia mundu wari hau muramuire muramutwara ku they were so discouraged mari andu ngoro ciao cirituhiirwo muno ni tondu Jesu ndari kaburi-ini imagine maceragia Jesu kaburi-ini na ni mamakire muno tondu waki ni tondu maceragia Jesu utari muoyo nariya maceragia Jesu utari muoyo Jesu ni ariukite bwana asifiwe Jesu utari muoyo ni mundu njuka ni muthia kuona andu makuite kona mundu urariki urage urare mukeni muno urarakiraga ni kwaria ni kwaria ehau ndangiguthekia angiri mathia makuite kama uwitu no no kagugucokagiria ahoreire tu tondu ni mu mundu urari na pesa nyigira thiaga akiguragira andu chai na gari nene na ona kuone masidi sidangimenya aku ona ngimuikia kanyamukara getagwo tiri mugogoteni no ngangimenya okuri ari twa na riu arari na indo nyingi gudi utari na hinya ringi mundu urari na arakinyukagio guo mukarigwo kare ni atia ni tondu arathiaga na swag ni muiguaga swag so swag ni guthi ugituruka oguo ni tondu wa gukingihia mirigo mundu urathiaga na swag ehau
Liu masaragia Jesu hano guo. Jesu passive, tere kitu wakieka. Jesu tere hinya. Jesu mothiru. Finished. Liu masaragia. Mureika ayo wa kemera tereri. Tiga igo sharia oria we muoyo. Kuriari ya makwete. Hallelujah. A Kristo no ne guo kweta kuga todi kweta wotita haha. Aikitura sharia Jesu we muoyo. Kuriari ya makwete. Jesu we hinya na Jesu geka no Jesu re mesi re ne mito tusore teka fisha ga ketura romerera ne Jesu tare kedu agitwekira ona maudo mara to gienda meke ketu heragia Jesu tugathie kumeka todo Jesu ratu na ke dage katia dage hota mwadha ni ratu iraterere rucinirwa umuthi ni rucinika ni muthenya ni thasigana Miara hoyo omothe thank you elder Miara hoyo omothe ni atu tiga igocaria Jesu we muoyo kuria ria Nemo tulacaria tukugage ni mukuo turamucaria kuria makwitu tukinaga atiriri muoyo Jesu muoyo no gwakinya maundu maria marakugia ugathi gucaria uteithio kundu kungi ti kwa Jesu to Jesu waku dangihota Mwadhani ya ratu etakule Jesu we muoyo. Jesu hotaga. Jesu we muoyo na Jesu hotaga. Nio e biashara ne iruta go munegere biashara na Jesu niona na giajira. Hallelujah. Koro furori wa Kenya do the maga rukira Jesu we muoyo. Tamaka furori no wagire. Todo Jesu maudumari atule hagia ni mauduma wedani, mauduma dhayo, mauduma gekeno, maudu magu weshira niria wega na wekana maudu maria mega togethi kwe Jesu we muoyo tamaka ona kita wado stress no zinyihe to stress nyike si umaga adu makihengesha na magitunya na ido hii tiguo magitunya na ido na ido nene mende bamege elda matunya na gabia magatunya na megoda na magatunya na adu adu matatunya na go adu ike mageka waigwa modu tarigule reho Omodo kaiguwa ni adhika. Kiyo doke nene ke magigi. Eitha ni atunye tuwa bia. Ni atunye tuwa ido. Tanada leho kafiyo timotunye mudhuri. Heka udokaramu ane motunye ke. Heke mula agirira. Kadira hujeri ya. Akire guo. Tugyo kawe kado kansuringi na modoka kana masturesi maigimu. No wadhi kire liya. Arari horo wa bia. Migoda eido. Isho shio the neido na ado. Ano no makao maria tumi yao, adhuli yao, nasianashi yao, anashi ya liyao. Mau mwote o kiseto. Stress isi adhila Kenya. Niko uke muruta ka stress dika hau. O ido ine tu ido siya goko othe, na ado wa goko othe. Gaida haya naka stress. Leu tuwa digo sharia, todore wadoa, noe, iduere, to, Tuera guate to kuete de inevito ke kuona mereito no terina. Gutriko le umano maya mo de mego ko de a temporo de a not itano. Tido si grio kaganido si kuwa ga igadira. Toke di kue Jesu ko tuwe no mo turaga muoyo. No shodake ture ti down. Hallelujah. O shodake di ganero ne igano mani gana gero ne idue. He mo doere ke temo ake magetia poti makenete mo no makiugira mo do horo na kiugani ya kodi adote ke aganya mustago marata di na ke oyo ki adi mo akoge di lagi age lagi ko hura di mo igi oyo na turkano to mugi mo ti mo ti na to igua ona ke ti amerika me go di e kumo go kwa di wera remuru na groi kare ko groi kare remuru todo tugicaria gikeno tugicaria thayo kuria gutari naguo kuria kwi muoyo no kuri Jesu ria wariukire ucio nowe we are assured ati gutire ukuo ugikuo uguga uku kana ugikuo ziari horo agiku ugikuo to makwe mundu maiki mahana gikuo no tigikuo no matitore hagira muoyo Jesus is alive leke itocarie Jesu we muoyo todo maudo maria turehagira ni turirikanagia tiriri ati we ena hinya wa kugarura chapter kugarura muturire ugatweka muturire ungi mweru maida ma turatura ndira kenani todo ti department to thomithagia ndu mathomo ma psychology na counseling
todo atu ni arwaru meshiria watu ni wagojwa vichwa iroshi torio shoki gya kunikiega atu ni arwaru metuwe na matirame nyane ni arwaru ke riu no kurakara ni rama okaroga nduma kana ni ile no gitwiria wega ona kira kira kurakari ndugeta gukidivaini wega todo mudu ni murwaru mutuwe na nui miru mwame toyoka na jiranyi atu ni arwaru Tuo tuwazi kuri ya dona goche. Tuo tu maudu mwere meku ni maratuma. Ona idhuwe tuwage dhayo. Na tuwasari ya mjeso kou kou kwe maudu maya mothe. Tuwasari ya dhayo ya jeso hea na maudu maya mothe. Matige tuhe mwoyo na chapter ajero. Kira yego tutaigi ya gudhie pere. Nikogi ya kuatani rojega na jeso yo. Oyo timo kuolege. Idhuwe dhino waka nitha wito wawo Presbyterian. Tuko dhino wa maka nitha kana metago reform. Makanitha reformed tutikora na bisha cia ndu guko twikirite tutikoragwa na maundu maingi muno twikirite kiria kingi twikagira kanitha-ini no mutharaba uria na no guoyo na mutharaba uria twikirite thiini wa kanitha wito wa PCA nduri mundu hau mwambe tondu gitumaga tutigekire Jesu mwambe mutharaba-ini nigetha twikire thiini wa nyumba yake tukaririkanio Jesu ndari mutharaba-ini Jesu ni ariukire na kiabata twaikira thini wa nyumba ya Ngai tutikuona Jesu mwape tuonaga Jesu murio kuna kabata the cross is empty era mocio kimuthara paduri kindu Jesu ne murio ku nie ndiwe kana ogithie na njira ni uikaraga muikaria turamenya Jesu ndari mutharaba ine na ndari kaburi ine Jesu ne murio ku kana uikaraga ona guoya kuri maikaraga magici ona mationaga toro ni gwitigira arogia no mega da si arogi ni da inyanya sio tuko si akinya da inyanya no kiro kagira kabia kuga Jesus Jesus e ure no no kai Jesus si wako atake goki ndu ndu mwete ki no kome ni ekogitira ni ekogitira e na hinya igoro ria hendra mu ari maloke te goko hoi ni dukan wende sinda meri hey de mu ni da korete mu na fi na ni kurike dera rekia kiro shoki huyu pastor na maliza kora mona fide to ga tene mwega muno agithia kinjira ati onetio ni ngai ni ndi muroge na ni ngukua na dari ngwe the following year 2000 na riu dari moyo thi no ngai ni mwega ni tone hete grace ya ri iguru muno tondu dari mona fiu cio kiri gwa tiri fiu fiu ngai ura ta hujira Sunday school ni thi oyo uyu ratwe ka tiri wa ka nyinuke ndikageithagia ndo na moko aria mandogete kari dio sia ukai kayua uyu wa mutumio kuria sori da kiga uyu wa muna fi yoyo ari muna fi digani uyu kugita upere ari muna fi kana ari mutumio kana ari muna fi uyu wa muna fi uyu kai kayua we guya atia ati dikageithie mundu dikakue kai kayua we guya atia ka tari hinya ni ngiuga ndigutinde ni kugeithia mundu ucio na ni kumugeithia na ni ndigwa gutigucera wake tondu ai kungaiye na hinya nie ngithio kuo ndarira kuona kana ngaiye na hinya ngithikuo ngicoka ngiinuka ngikoma na ngiukira na ndarite irio cia gwake na tondu ni andu twake ri arata ngiona ndina kuo ngiuga atiriri igite ngai hinya ukira munabii bona asibie sana tondu kiria kireke kania tondu Jesu ndari na hinya andu marikara na guoya wa guikaraga magiciragia ati kwaundu maundu matikwagira gutire na kirigiriro nie ndiukaga kuria ngoimirira ndondu Jesu hihi uria turachuthiriria titari ukite rekei toshi twirikane Jesu ni ariukire akiuma kaburi-ini ne muoyo ngamuririkania atiriri kirikia kiria giatumire Jesu ariuke ni aturirikania atiriri ati ngai uria twitikitie ena hinya God has power ngai ena hinya na iko ngai ena hinya no ahote mahinya maria mangi mothe na akirie migambo iria ingi yothe na arugamie mibango iria ingi yothe nigetha mubango wa ngai urugame thiini wa muturire waku praise the lord tondu mibango ni miingi ona kuna watu wanapanga mibango toko na kuri marabangira onani haleluya onani ndu wametaa toko kuri marabangira mibango uria ingi no mubango uria urugamaga ni mubango wau wa ngai twetikia ngai uyu nie guturuirira nie gututhondekera nie gutugitira nie gututongoria nie gututhondekera njira nie kudiru na atumia itu nu he mundu wetagwo kamande wa kioi ni muigua kamande wa kioi ni mumui
aini ya tiriri nyine kana dige kore igoro nyine kana dige oigire ati ati afinya mosi aiguaga para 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 piritoni yakwa todo ati mutumi yake hanaga para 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 onogo waku ni para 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 etekia gainoa kuhedhayo ona kuri ona ke onogo muguru waku ni I mean adhuri mainagero ruriku ru gainoa murutire wira neke itwetekia gaiena hinya nuru dare higo atari thamakaga kinya agakorwo aigite thu ciake ciothe rungu rwa makinya make niguo tuthomithini wa kuritho wa mbere 15 verse 25 atiwe kaida higo atari thamakaga jesu todwe muo egutura thamakaga todwe na hinya gaiye na hinya thini wa muturire waku gaiye na hinya maundu macio mothe na mwitikiria mwitikirie na wetikie na wahote because he's able ena hinya uhoro wa kuri kwa mathoni wa turidikani atiriri kwina kirigiriro kuri ithu twitikitie there is hope acio morite kirigiriro magikara mehingirite nyumba makona tote na kirigiriro kuriuka kwa jesu kumwe kirigiriro kieru ati nduma no kurarira iraragirira roci ni gukaroka gikeno nduma ya muturire waku ri no kurarira iraririre togwo jesu ararire kaburi ni ohanini agicoka akiyuka maundu macio ragerera they are not permanent praise the lord todo no toko to na gwo rimwe ni kuona maundu moka tukamatua magutura no mwathani arakogereria hau akuharirie nigetha gwikire hinya na tuthie na mbere there is hope of resurrection kwina hinya wa kuriukia kiria gikuite kwina hinya wa kuriukia gikeno gia kuthayo waku hotani waku there is hope na igoria maundu mothe ri ngai nyara hingura chapter gia muturire waku a new chapter ta imagine adu ma ma ho metigirite makehingira handu makaga kirigiriro matiamenyaga atiriri resurrection kana kuriuka kwa jesu kwa hinguraga chapter jero kana kiambiriria kieru kia muturire wao aya makiumagara magitiga kwihingira magithie kundu makire magicemania kuria Jerusalemu makihujia adu ngiritha tumuthenya umwe magitiki adu mekwihingirite this is the power of God niagaruraga maundu macio makugitiire hinya macio rigagwo meguikara atia ira mwathani o wariukire jesu nidakurekereria murekererie mureke twale twaigua adu marehagwo stress ni maundu maigana ni ido manyupa makali makayo stress reke joke hanenge da nyono ne kamera makayo stress ni ado gide mutira kimenya ono goro kure ndu makuhete stress aya juga makiuga mati meta ka gitu giku adu mameta ka people ono kono heto stress ni people manegere mwathani wega wa jesu todwe muono mutigire you travel right rari hato kiuga ati hindi mwe aria twana haisa mutege tuthiaga twakinya haria jomo kenya ta airport ni wega ni marathondekire faida tuthami aka meike adu akenya ya wisa haleluya kitodo akogocera ngai twakinya haria jomo kenya ta airport ogo we na bagi thatu na kanini ga gukua ngacibu wiragwo gaka gukua ngacibu no ukue no ici nene tutigire yetuko tuka twa kinya hali ala manathi na ndege rako mutire mwathi ni kumwira bagi yothe nene wiragwo ikatia tutigire tamaka uthiaga wa kinya hali jomo kinyata ugatiga bagi hau ukerwo riu ndio haice ndege ugathi na kaya kanini ugukuite ukaicha ndege ugaikarira giti ugathoma ngathiti uko kwina ngathiti ugathikirira rwimbo kona athikirira rwimbo ndege kombuka igathio ngo ni guthiaga America kana guthiaga London kana guthiaga South Africa kuri guthe guthiaga ukoima utari na bagi cia kutiga kare ugukuite uga ukoima ndege no kaingira airport yaku ugithi kuma murango ini ugakora bagi yaku hau praise the lord ugo ni go Jesu etaga mirigo mingi kugithia tuthiro gendo check them in with Jesus minekere Jesu ni akuaga mirigo ewe akurituhire tondu emuoyo ri nie kumikuwa uyo Jesu turi nake emuoyo ena hinya na nie kaga niki gikugitire hinya ira Jesu ni maundu mari kumakwagithetie thayo ginya toro ira Jesu ni andu ari kumatumite ginya ndura hota kugira thayo thini wa ngoro yaku ira Jesu ni mwena wae kumeheria na mae gucenjia nono ekiria Paulo ekirwo ni Jesu tondu Paulo eri rwatiriri thayo waku nigetha wonekere
na meigwe no egothirukie ndiramie heriari ngukuhe wega ukuiganite. Praise the Lord. Ugakoragwa mara negena ukaigwa tari piriton ya kamathe wakio itondo ndirakwa affect we aruga para kira mwathani. Thank you Jehovah ni tondo inegene ri. Hallelujah. Tondi uheirwo thayo thayo wa madumaga kuri andu na ndumaga kuri indo thayo kunuka ngoro ine citu thayo ngoro ine wa Jesu niguo ndahoya rege thayo niguo ndahoya uyo Jesu uriukite ni aheanaga thayo na ndaheanaga thayo tondi kwagirite aheanaga thayo ni tondu we muoyo wa korowe nake no guthuke na gukunja marigitari makoma tari maragomoka gukorwo kwina maundu maingi na magoti maongerereke na maundu maria mangimothe no guthayo withini waku urithia gukona maundu koiga Jesu ri mwega ni toni ndiramona no thayo no yurite thini wa koro yaku ndugucaria thayo kuri athuri ndugucaria thayo kuri atumia kuri ciana kuri indo ona kuri atongoria nginya kanitha thayo wa ma uheanagwo ni ucio wariukire turugame tuhoe. Ojibwele tamwadhani ogesherera ndwali angenduka hetuke ojibwele tamwadhani ojibwele ta ogesherera ndwali angenduka hetu dayo ta yokoroyita wa Jesu ibwataoya koroine noliokio waku nayo koroineta wa Jesu ibwataoya koroine noliokio waku oya dagike mwetuire mwathani we wariukire riukia muturire waku wariukia maundu macio makoreto mana ta makuete jehereria uhoro wa ukuo thini wa muturira wakwa thini wa family yakwa thini wa meshiria makwa maundu makugiete ukona ta gutai na kirigiriro ira mwathani we wariukire hingura chapter ina kirigiriro magwete thini wa pereine ya ngai just mention them wetera ngai maundu macio ni mwire waku hanete tari murigo ni tondu wa ukuo na maundu maria makuhinyiriria ira mwathani ngai uka uka uhe kiambiriria kieru hii ni witikio waku ni wetikitie ngai na mwini urigaragwo kana wa uturaga uhonokio-ini mwathani uka kweruhie maundu maya mothe ndaku ni marakugwetera ngai thikiriria mwathani thikiriria thikiriria thuri thikiriria tumia thikiriria na kemego kana iretu thikiriria na ciana nini tui mbere yaku mwathani we want the kiambiriria kieru kia resurrection kiambiriria kia uriukio waku thiini wa miturire itu uriukia maundu macio mwathani maragwetwo ni ndungata ciaku mahanite ta makinyite muthia bring life again rehe kiambiriria rehe muoyo ringi rehe muoyo ringi rehe muoyo thiini wa family no ngai ya mutumia urarira akiuga ngai na rikorwo wa njerera mwathani rehe muoyo ringi kuu muthamaki mwega ciana cia toro cia hurunjukire mawira magituka makaremwo ni guthoma na maundu maria mangi rehe muoyo ringi kuu muthamaki mwega baba biacara ithukite na rimwe maundu magaikara matari mega rehe muoyo ringi kuu muthamaki ndungata ciaku makoretwo matekuona toro na maundu mega rehe muoyo ringi thiini wa ritwa ria Jesu ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu wi ngai witu we wariukire ukiuma kuri aria akuo nigetha urehage muoyo kuri agutari naguo ukihingurira arutwo aku chapter njerũ mwathani ona moritwo ni kirigiriro na makona ta gutari na hinya ria mamenyire ni uriukite mwathani magicokerwo ni hinya wao na magikumenya ta Jesu wi muoyo ngai na makiumagara nigetha makahunjie ndumiriri yaku ngai ndatũma ndungata ici ciaku mwathani nĩ tondũ nĩ wariũkire nĩ mekwaria muoyo kũrĩa mararagia ũhoro wa gĩkuũ nĩ mekwaria kĩrĩgĩrĩro kũrĩa gũtarĩ na ciugo cingiuma cia kĩrĩgĩrĩro nayo mĩgambo mwathani yanagwetwo nĩ tondũ wao maũndũ manerwo kana magekwo Jehova matũrĩte mamagithĩtie thayũ Jehova ngai rĩ mũthamaki nĩ tũramagarũra rĩu tũkoiga kwambia gũthiĩ na mbere mũthamaki mekũigua mũgambo waku maũndũ mao nĩ mekũriũkio rĩngĩ na nĩ megũkuona Jehova kĩambĩrĩria kĩa isteno Jehova hingũra mĩrango ya ndungata ciaku hinga mĩrango ya kĩeha hinga mĩrango ya maithori hinga mĩrango ya kuona ta gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro hinga mĩrango ya ruo hinga mĩrango ya mĩtangĩko hingũra mĩrango ya ũhotani thayũ na gĩkeno gĩaku ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aya maroruta mawĩira Jehova ngai atĩ nĩ ũmekĩire twĩkĩre Jesu mũgatũtongorie may there be a new beginning thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
thini wa ritwa ria Jesu. Hinya wa ucio wariukire urotura we hinya wani riu na igo cio. Amen. Tuikare thi. Thengiu mutungatiri ni kiugo kiu kia Ngai watuhe uhoro wa kũriũka kwa Kristo. Rĩrĩa maũndũ maritũha tũkarora mũtharaba, nĩ tondũ mũtharaba noguo ũngĩtwaũra maũndũ marĩa maritũ. Ngai wamwe akũrathime na kwende makĩria. Nĩ twakinya mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũtũgũragia njĩtagwo Monica Wambui wa kũrĩa, na niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ na koretwo arĩ mũrata wakwa na kĩrĩgĩrĩro gĩakwa matukũ ma muoyo wakwa. Tũkũrũgama tũheo rwĩmbo rwa kuma Simon. Mũtungaji ũkotũhe kĩrathimo. Na ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa mwene hinya ũcio ariũkirie Jesũ Kristo. Ndamuneana moko-inĩ ma Jesũ Kristo ũcio mũtũhonokia ũcio ariũkire kuma kũrĩ akuo. Na nĩgetha tũheage thayũ hĩndĩ ciothe na ikanagie hamwe na ithuĩ. Ndamuneana moko-inĩ ma Ngai Roho Mũtheru ũcio ũthiaga agĩtũririkanagia ũrĩa tũrĩ na agĩtũteithagia kuma thĩinĩ wa mehia tũgaikara thĩinĩ wa ũthingu wa Ngai. Ngai ũcio aromũtũria na mwĩke wega. Thayũ wa Ngai ũcio ũrotũrania hamwe na inyuĩ. Na nĩgetha tũre mũmenyete Ngai na mũmwendete na mũkamenya nake Jesũ ũcio wariũkire na tũtũragia. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, kĩrathimo kĩa Ngai Mũriũ na kĩrathimo kĩa Ngai Roho Mũtheru. Kĩrathimo gĩkĩ gĩtũre kĩhamwe na inyuĩ, ng'endo-inĩ cianyu, mĩciĩ-inĩ yanyu, kũrĩa guothe mũrĩkoragwo mũrĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtũranage hamwe na inyuĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩmũririkanagia atĩ nĩ ahingũraga mĩtũrĩre chapter njerũ. Kĩrathimo gĩkĩ kĩmũkinyĩre kũrĩa guothe mũrĩkoragwo mũrĩ na kũrĩ arĩa mwendete me ũkuhĩ na kũraihu. Gĩtũre gĩkĩanyu rĩu nginya tene ona tene.